Keithia eroreria kuothe no githie bururi wothe mugima riu makwiruri meteire utuhe kiria waturehera urorete kamera iria eroreri akwa mother ni agosho amen jitagwo leverage warrant officer 2 Peter Ndegwa nyumite AIPCA Bahati Cathedral na dimwega na dimwonoku ninyendete Kristo wa Ngai ni undu wa kunjika maundu mega nindurite kirigiriro na Ngai agocwo muno mbere ni ngucokia ngatho ni undu wa kuheo mweke uyu thiini wa Kameme na nigetha ngie na uhoro ucio wa gukinyia wega wa Ngai ta uria uhana wa keri nyambe njokie ngatho ni undu wa andu aria metikiritie ngorwo ndi guku Martin wa Janet Ngai akurathime na gwike maundu mega ndungihiungiranwa oro uguo hatari na wira urutite ni urutite wira mwega na ni ututeithagia na uhoro wa nyimbo na Ngai arogutwara gikiro kiu kingi tucokerie thirikari itu ngatho president witu Uhuru Kenyatta uria uririkanite uini waku na riu onani ni ndiuka nigetha undeithie unyonie uria kuinagwo na nigetha onani ngikuinagire kegutethagia oto ni wega ni undu wa andu aria makoretwo me amwe nani kuria kanithaini wa APCA Bahati Cathedral ni maratutumire na maratuhotithia guka thiini wa gikaro giki mageithike o haria mari wa keri tucoke njokerie ngatho mugathe Archbishop witu Frederick Wang'ombe ni andumire na ngeithi ni njui ni arerorera Ngai akurathime Archbishop witu wa keri njokerie ngatho andu aria kiama gia kanitha ucio wa APCA Bahati itongoretio ni chairman witu wa Njohi ni ngoya na haria thutha ndigia na uhoro ucio tondu kwina andu aingi mari laini-ini na aria mangienda tukorwo tukinyitanira uhoro wa ngeithi tukuingira kiugo-ini kia Ngai na nigetha ihinda riri tugie na uhoro ucio wa kurathimwo ni Ngai Ngai witu atuike maundu mega uhoro-ini wa kiugo kia muthenya wa umuthi o undu ni uri ihinda riaguo na ni uri gitumi kiaguo na kiria gitumaga tuture tuturagio ni wega wa Ngai tugutonya kiugo-ini kiri thiini wa thama 33 na kamuhari-ini ga 17 na nicio nguthoma na nigetha Ngai witu atuteithie kamuhari-ini ga 17 karauga atiriri nake Jehova akira Musa atiriri naguo undu ucio ugite ni ngwika nigukorwo we niwitikirikite ni nie na riria ngukwariria ni ritwa riaku kiumbe ngwetaga nake agicokia atiriri ta kinyonie uria riri waku utarie nake Jehova akiuga atiriri wega wakwa wothe ni nguhitukiria mbere yaku ningi nyanirire ngwetere ritwa ria Jehova mbere yaku na riri utugi wakwa ndiri ukinyagiria o mundu uria ndenda gukinyiria na njiguagire mundu uria ndenda kuiguira tha ningi akimwira atiriri uthiu wakwa ndungionwo ni mundu gutiri mundu unginyona na acoke gutura muoyo Jehova agikiuga uu atiriri haha he andu hakuhaniririe na aria ndi nawe uguka ho urugame iga iguru na nigugukinya atiriri atiriria riri wakwa uriitika kwituka gutonyie mwanya-ini wa ihiga guthiikiriria na guoko gwakwa o nginya riria ndiririkia kwituka na thutha wa uguo njoke njeherie guoko gwakwa niguo unyone mwena wakwa wa na thutha no riri uthiu wakwa ndungionwo lekei tuhoe Jehova wi mwega Ngai witu turathime na kiugo giki tondu wi Ngai uiguana wikaga wega we mutura muoyo reke turathime uria ithuothe turi utuku wa umuthi na kiugo giki kiega watu matwende gukiigua waturaga muoyo Ngai witu undathime na nigetha andu aria othe Ngai witu aiguru makuigua kiugo giki Jehova matwike akurathimwo nikio ndikarie maundu makwa Jehova leke Ngai witu aiguru njarie ciugo ciaku ta uria itariä na uhe rutha muthamaki mwega wa kwaria ngigwetaga ritwa riaku mwathani tondu wi Ngai uiguana wikaga wega thiini wa ritwa riaku na ria murugo Yesu Kristo mwathani witu
Mwathani agocwo. Kiugo giki kiaririo ni Musa ona Ngai. Na ibuku rĩrĩ rĩa thama rĩambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciambĩrĩirie kuma Misiri. Na nĩguo ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo na rũgano rũrũ ruothe nginya haha twathoma. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, kwarĩ mũndũ wetagwo Musa, na Musa acagũrĩtwo nĩ Ngai, na Ngai amwamũrĩte ena gĩtũmi kĩa atĩ nĩagacoka kũhota kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Kiugo gĩgacoka gĩkauga atĩrĩrĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mahinda marĩa maumagarire na magĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai marĩ harĩa thĩ-rĩ, ciugo ici nĩguo ciekĩkire. Musa nĩatigire Haruni na ciana cia Isiraeli akĩhaica kĩrĩma-inĩ na nĩgetha athiĩ agacemanie na Jehova, na nĩgetha materete na aheo instruction cia gũkinyia ciana bũrũri wa Canaan. No rĩrĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ, kiugo kĩrauga oro ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩtagwo Musa ambata atigire ciana cia Isiraeli na Haruni, na rĩrĩa aikarire na Ngai-rĩ, mahinda marĩa materetaga na akĩheo mawatho ona maũndũ marĩa matũmaga ahote gũkũrũka ikinya gwa ikinya marorete Kanani-rĩ, arĩ na ariũ a ithe witũ, tũkona wega atĩ Haruni atigwo na andũ acio. Andũ acio nĩ magĩire na maũndũ matũhũhũ marĩa mambĩrĩirie gwĩkĩrwo thĩinĩ wa meciria mao nĩ ũrĩa mũru, makĩambĩrĩria kuona na kwaga kuona Ngai, ona makĩaga kuona Musa. Makĩambĩrĩria kuona Musa taarĩ kũra orĩire kĩrĩma-inĩ na ndaracoka, na kwoguo makĩenda kuona Ngai ũrĩa mangĩhota kũhutia, na nĩgetha kĩndũ kĩrĩa gĩothe makũhutia nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩronekana maitho mao na gĩkamakenia. Bwana asifiwe. No ũndũ ũrĩa ũrĩ ho, arĩ na ariũ a ithe witũ, nĩguo akinyĩrĩire atĩ Musa arĩ kũrĩa makĩaria na Ngai, nĩ acokire akĩrwo nĩ Jehova atĩrĩrĩ, ikũrũka ona tũtarĩkĩtie kwaria, nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũrakaru nĩ ciugo, nĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire ona marĩa njiguĩte kuma kũrĩ ciana cia Isiraeli. Ũgwĩka ũguo, ũthiĩ ũmeherie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Sinai. Gĩtũmi niĩ nĩ ngwenda ũmeherie na ũmatware bũrũri wa Kanani, ũmeherie haha, no niĩ ndigũtwarana nao. Gĩtũmi ndĩ Ngai ũngĩrakaraga mũno mahinda marĩa andũ aya andũ mangĩkorwo manjehereire na makaga ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩhoka. Bwana asifiwe. Andũ acio nĩ makinyĩrĩirwo nĩ hĩndĩ, magĩtwarwo nĩ matũhũhũ mao, na makĩtũma ndungata ya Ngai Haruni ĩgĩe na ũhoro ũcio wa kũguoyoha, na ĩgĩcoka ĩkĩmetia indo iria mekĩraga, icio iria mekĩraga, na nĩgetha citwekie amathondekere Ngai mangĩahotire kuona. No kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, mahinda macio Ngai witũ wa igũrũ onire mehia macio, akĩgĩa na ruo thĩinĩ wa ngoro yake, na agĩcoka akĩra Musa, tũtikũrĩkia kwaria, gĩtũmi nĩ ndĩ Ngai ũiguaga ũru mũno, ona ndĩ Ngai wĩ ũiru, nĩngĩaga ruo mũno mahinda marĩa mũndũ andiga. Nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ndutĩte na andũ aya a Isiraeli, niĩ nĩ njũĩ atĩ njaragia ngĩgwetaga rĩtwa rĩao, na kwoguo ihinda rĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũruruka nĩ ũndũ ũnjiguithĩtie ũru mũno makĩria, rũgendo na ũhoro ũyũ ndũngĩrĩkĩrĩra haha. Agĩgũkorwo akĩmwĩra, ikũrũka na ũthiĩ weherie andũ acio kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Praise the Lord. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, wana wathiĩ-rĩ, niĩ tũtigũtwarana nao, tondũ no ndakare na ndĩmaniine othe, ndiganĩrwo na nĩgetha nyamũre andũ angĩ. Musa aigua ũhoro ũcio, nĩ aikũrũkire, na hĩndĩ maandĩko makauga atĩ akinya, aiguire andũ makĩanĩrĩra, marĩte na makanyua, ona magokĩra kũina, mainagĩra Ngai ĩrĩa ĩtonaga. Nĩyo nĩo mehokete ningĩ, tondũ nĩ maramĩona, na nĩ kũhota kũmatwara bũrũri wa Kanani. Makona atĩ Ngai ũrĩa wamatwaraga nĩ arĩkĩtie kwĩhitha. Kwoguo makĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũũra meciria-inĩ mao. Akinya ho-rĩ, arakarire, akĩhũra njaũ ĩrĩa mathondekete Ngai ĩyo ya mũhianano. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakaragia Ngai thĩinĩ wa
muturire wake ona muturire ini wa mudu tore mudu agia no horoci wa guthie kwambiria kuhoya ngaiingi nake ngai akagia no horoci wa kwirira agiukorwa kira Musa meherie tutigutwarana nao maida mare Musa arikirie kuhura na mathani macio akihura ngai iyo ri ni acokire orowe akiuga ni ngucokoro kuo na nigetha tukarikiririe na ngai muruna mware wa ithe witu maida mare wambiriria rugendo menya wega ati rugendo ruru tiruhuthu ni rugendo rurabatara hinya muingi muno na kwirutira na nigetha twarane na ngai. Praise the Lord. Ngai witu wa iguru maida maria ukehugura na mwena ungi Jehova aiguaga ruo muno endaga kumurora gitumi ni ngai wi muoyo na wi hinya muno. Praise the Lord. Aisraeli acio agĩciria manine no Musa agĩcokora kũrĩa makarĩkie na Jehova kiugo gĩkĩ gĩkamũhariga kaarĩ kĩauga atĩrĩrĩ nĩguo akinyĩrĩire ihinda akĩũra akĩona nĩ wega tondũ matũranagia na Ngai nĩ erirĩirie kuona ũthiũ wa Ngai na agĩũkorwo akĩmũhoya akĩmwĩra Ngai Jehova watũraga muoyo kuma Misiri nginya haha-rĩ hatũkinyĩte na bado rũgendo no rũrathiyo-rĩ kaita ngĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe. Praise the Lord. Kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai maũndũ mothe mokaga wega tũrona wa Janet ĩtĩkĩrĩkĩte na akagĩa na ũhoro ũcio wa kũririkanwo twĩna wa Janet gũkũ aingĩ arĩa maririkanĩtwo na njĩra ya hitho nĩ Ngai na makagĩa na kũheo ngerenwa nĩ kũrĩ na ngerenwa twetereire arĩ na rũithe witũ ũhoro-inĩ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka. Praise the Lord. Musa akĩrirĩria kuona wega wa Ngai nake Ngai nĩ ũndũ nĩ amwendete-rĩ agĩũkorwo akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra Musa nĩ wega mũno makĩria no rĩrĩ maũndũ macio mothe magũtwarana ona macio ũhoete nĩ ndĩmaiguĩte na matũ makwa na ngoro yakwa nĩ ũndũ nĩ kwendete Musa nĩ ngwĩka maũndũ macio no ũndũ ũmwe ũtangĩhota kwĩhinga o ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ ndingĩhota kuoneka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Praise the Lord. Ũngĩnyona ũthiũ wakwa ndũngĩcoka gũtũra muoyo no nĩ kũrĩ ũndũ ngwĩka tondũ nĩ ngwendete. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ ũndũ oro ũmwe ngwĩka kana guoko gwakwa haha wũrũngiĩ-rĩ nĩ wagũthurĩte kũrũgama Musa no rĩu haha hakuhĩ na niĩ nĩ harĩ na ihiga ũgũka ũrũgame hau nĩho guoko gwakwa gũgũkinyĩrĩra. Praise the Lord. Harĩa ũrũgamĩte mũhwa-inĩ wa ũmũthĩ hau nĩwe ũthurĩte wĩyũrie kana hau nĩ Ngai ũgũthurĩire hau ũthurĩte wee mwene nĩkĩo ũcemanagia na mĩrimũ ũgacemania na ng'aragu ũgacemania na maũndũ ma hinya marĩa makũhotaga ũgeciria nginya kwĩruta muoyo. Praise the Lord. No Musa akĩrwo haha nĩ harĩ ihiga hakuhĩ na niĩ na nĩ kũrĩ maũndũ ngwĩka nĩ ngũka ngũigĩrĩre guoko gwakwa na nĩ ngũcoka ngwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na niĩ-rĩ njoke ngwĩkĩre mwanya-inĩ na nĩ ngũhĩtũka na wona ndahĩtũka nĩ ndĩeheria guoko gwakwa ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyona na thutha. Praise the Lord. Musa agĩtĩkĩra akĩoya ikinya agĩkuhĩrĩria harĩa Jehova augire na harĩa Ngai amũthurĩire ũtukũ wa ũmũthĩ ikara harĩa Ngai witũ wa igũrũ agũthurĩire. Praise the Lord. Hau no guoko kwa Ngai kũngĩgũkinyĩra hau no guoko kwa Ngai kũngĩgũteithia hau no guoko kwa Ngai kũngĩgũkuhĩrĩria tondũ nĩ Ngai mwega na mũigua tha. Musa agĩũka guoko kwa Ngai kwehera Jehova agĩũka thiri wa Ngai agĩũkorwo akĩmuona na thutha tũkuona Jehova na thutha tũkuona ũthiũ wa Ngai o angĩkorwo nĩ tũkuoya ikinya tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrũgama harĩa atũthurĩire. Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega Ngai aromũtũria na aromwĩka maũndũ manene. Rekei tũhoe. Jehova Ngai witũ wĩ mwega no rĩ mwĩhokeku andũ aya matarĩ marakoma Ngai witũ nĩgetha maigue kiugo gĩaku Mwathani ririkana wega atĩ Jehova no marathimire na nĩgetha Ngai witũ mataũkwo wega waku ũrĩa ũtariĩ Jehova matuinĩ ona akorwo ithuothe tũtiarĩ Misiri Ngai witũ nĩ tũtonyete Misiri na njĩra ngũrani nĩ kũrĩ na andũ arwaru Ngai witũ wa igũrũ kũrĩ na andũ mena mathĩna kũrĩ andũ Ngai witũ wa igũrũ ona matakũĩ ona angĩ matindamenya Jehova na rĩu gĩa na ihinda rĩa gũikũrũkia wega waku Ngai tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai na twetĩkĩrĩka guoko gwaku Ngai witũ nĩ gũtũkinyĩra na
mahoya maitu ni maukinyagite ni giaku kia unene we ngai uiguana wikaga wega ngumona ugoci ni ciaku wega ni waku no tugi ni wa Yesu Kristo mwathani witu amen amen my god amen kuririkanu amen kuririkanu amen kiwo kia hinya amen kiwo kia bata amen oh my thank you to akena amen ni njue ndugitikira gutiga timu yaku guku timu ego ko denayo yes. Ina timu kuma bahati yeah. Ona twina muthuri twedete muno murata wako muno yeah. Na murata witu ginya kanitha ini yes. Witagwo Mathenge Sorai yes. Na ena ithwe ginya augire ati dagikoma oke na timu ginya guku ndiguo ngai ni mwega nitwake na muno asante e, no. No gaithie tu no jire tu my wife to ni damenya takometa. Ni akwa ndegwa ni damenya duli toro ona toana mugie na oroshi wa kurathimo ni ngai ndina mwarimu wakwa wa college eto Dr. Jehia ona student ya twina sio ngai aro murathima kuria jarito kuria Boyman ado Boyman murathimo Siribwet ngai aro mwika maundu mega kuria to KDF na kwa uo lewega muno kuririkanaga adu acio ni ndi retired warrant officer tu na adwashio nega muno ni aratakwa tutitewera mugiditu muno wa bururi uyu yes. Kwa ugu mugatu muka mahoya gira na oru niedi mweno uyu na no darutaga wira wa ngai na ndiku na no wega kumamenyithia ati mauma muku no wega magiuka na guku mundu akagia no horoci wa kuyamurira ngai amagithia no matambure biu ngatha maigwe ni adwa KDF aria mari kuo current na aria mari nja ya bururi uyu ona aria ninge tutitaite nao marija aria methe ino wa bururi uyu uromarathima marathimo ni ngai nitukoretwo na inywe na wira muritu muno dirikana ai wega ati ngai no watwendete oguo yes. Twarutaga wira twiku ona tuoka na gukunja nitwagirwo nikuririkanaga ngai uri atwikite gitumini undu wa kuma tuliagima na tukagia no horo cio wa gutungata ngai ndungataga kanitha wa APCA yes. Bahati na ku na liri wa ngai na wega wa ngai na ngake na muno makiria he muroria bahati hari kanitha bahati ire Jogo Road yes. Ogithie buruburu yeah. Hau uguo hau ha chief kanitha munene muno eh. Muthaka eh. Uria ungeda oke tushirikiane naguo eh. Nao yeah. No oke yeah. Na ni wega na andu macoke kanitha yes. Ya andu metikire gucoka kanitha wa Janet yeah. Tondu kanitha ni muhingure moke tuhoeke thank you muno ni meshukuru sana kunyihia yes. Na guka guku watu hekigo kia ngai yes. Na nitoigwa kinyorutire follow witu wira miaka mingi thank you na wakowe na ngai mwingi uguo amen na wakowe na kigo kine ni uguo yes kigo kina hinya amen ni wikara ugiukaga guku ni muci wa nduka tata inywe thank you waje taringi ni guka kuno na guku guku ni muci wa nduka tata inywe amen na nitwakena thank you asante sana meshukuru sana haya thank you